Uthako utarahonia maitho niguo humbite gicunji kinene gia barabara ya kilomita 84 kuma Keno guthie marwo igituikaniria kaunti cia Murang'a, Kirinyaga na Nyeri na kuria kurikitie kuhingurirwo muinge umithio uria yarongoreirio waki wayo kiarirwo ni wambiriirie kuonekana wa kunyihia muhatikano wa ngari na mitino ya barabara. Kuma Keno nginya Kabiti niratumigira mathaa ta matatu kana mana. Na thaici ona ithare tuthiraga utakinyite haria Kabiti tondu ona haha ati handu uraruka mahakana kana ukanyitana na jamu gutire ni nyue nginya Kabiti ukaruka maha ukarikia maundu maku ugacoka nginya Keno ai kuma Mwea tondu kuo ndoima kana kuma Embu turoya mathaa kindu mathaa matatu kuthii Nairobi ndu turoya mathaa kindu mathaa meri na nuthu mathaa meri na nituraupuya rika kwega ithari mwe na nuthu ugwo tukinya Nairobi mitino mingi nitwonagira muno wa nginya ukona nginya ciana cia cukuru ni iguthirwo ni ngari andu agima umite wira ni maguthirwo ni ngari wakoraga nginya mitino mingi muno nginya ngari ciene gukwa kwa ni ciguthanire cikahinga bara ugakora nginya jamu nyitanite kuma Keno nginya kuwe Kabiti waki wa barabara ino kiambiriria mweri-ini wa 10 mwaka wa 2022 wahuranirio maita meri kandarathi ya mbere ya gwaka kilomita 48 kuma Keno nginya Sagana ikiheanwo kuri kambuni ya guku bururi-ini gicunji kinene gia barabara ino nikirikite na kumwe marangi na maruri makambikwo na thingo cia kwahurania barabara ya kwambata na ya guikuruka cikahandwo undu uria urahuthiria ndereba wira wake ni barabara yakitwo nginya na mitaro ya guthereria maĩ ma mũiyũro no ta ũkuwa atĩ rĩmwe kũrĩa ĩtuĩkanĩirie nĩ kũmwe kwa matũũra marĩa mamũkagĩra mbura nene gatũrũ koge mwa ikereka rĩa mbere rĩa barabara ĩno karĩ ndaraca-inĩ njerũ ya rũĩ rwa Sagana harĩa ngoro ya mũgĩkũyũ ĩhũragĩra mũingĩ nĩ ũhingũrĩirwo ndaraca njerũ njariĩ na mĩena ĩgitĩtwo wega gũkĩra ya tene ĩrĩa ĩkũmomorwo na yakwo werũ kwa ihinda rĩrĩ ũgwati ũrĩa ũrĩ barabara-inĩ ĩno ũrarehwo nĩ arĩa maramĩhũthĩra matarĩ na kĩharĩro makĩria magĩkĩrĩra kũrĩa gũtagĩrĩire kwa mũhiano mũndũ umĩte na rũgongo rũrĩa ndagĩrĩire gũkĩrĩra haha ĩndĩ agĩrĩire kwambata akeyunĩre harĩa hathĩrĩirio no aingĩ maraunĩra haha nĩgetha maikũrũke ũũ magĩthiĩ na Kĩrĩnyaga noguo nĩ kuuga atĩ mareiga ũgwati-inĩ na makaiga ũgwati-inĩ andũ arĩa angĩ maroima na Murang'a andũ andũ tũtũ tũrarutia mĩtũmwe mĩega-rĩ mabatiĩ gũkorwo marĩ andũ mena kĩharĩro tondũ wonaga mũndũ ateng'erete ndathiĩte kũndũ kũnene no aragire kũbatĩki kũrĩa gatagatĩ ũkona mũndũ nĩ arathiĩ kũingĩra ũkona mũndũ araingĩra nginya akaingĩra ngari ũrĩa gũtagĩrĩire ndabatiĩ abatiĩ kũgera either guoko gwake na abuate speed ĩrĩa ngari ĩthiĩte nayo na aingĩre mwena ũrĩa angĩmenya e safe ũngĩrora handũ harĩa ũrĩ hahana harĩa ngari nĩ irakĩrĩra harĩa na ngari yagĩrĩirwo nĩ kuoya kĩrĩa yutani gũkũrĩa kĩenda biũ rĩu rĩngĩ nĩ wakorwo ũkĩendia hai ngari ningĩ ĩkacomoka ũtekũmĩona saa hii tuko wangarifu cu saa hii spindi tuko na limit ya spindi ya ite hatuendi mbio sheria iko hatukimbi kuma igũrũ matũũra marĩa marahũrĩtwo nĩ barabara ĩno nĩ mambĩrĩirie kuonekana Keno Makũyũ na Kabiti arĩ marĩa maronekana na njĩra nenanene mĩkawa na ceceni cia maguta ma ngari ũndũ ũmwe na andũ kwambĩrĩria gwaka na njĩra mũgarũ na hau kabere nĩ maũndũ marĩa macenjetie ũthiũ wa kũrĩa barabara ĩno ĩtuĩkanĩirie ikereka rĩa kerĩ rĩa waki wa barabara ĩno rĩa kilomita 36 kuma Sagana nginya Marwa rĩaneanirwo kũrĩ kambuni ya kuma nja wa bũrũri ĩrĩa ĩhanyũkĩtie mwaro wayo na ĩgakinyia gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana kũringana na riboti ya mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ gatagatĩ ka ũgemu na umithio ũrĩa barabara ĩno ĩrehete mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ augĩte atĩ kwĩna wĩra wĩ mbere ya ene kandarathi ũrĩohetwo ikereka rĩa mbere rĩa kuma Keno nginya Sagana agĩrĩire gwakĩra atwarithia a nduthi ciĩruru cia kwĩyoa mbura na riũa 29 na ingĩ 5 cia thoko iria cirĩ mĩkĩra-inĩ ya barabara igũrũ rĩoguo agĩrĩire gwaka ndaraca ya athii ya magũrũ taũni-inĩ ya Keno na mĩbutĩti 24 ya gũtonya barabara-inĩ ĩno
Mwene kandarathi ikerekaria kuma sagana nginya marwa agereira gwaka mithiururu koiri taunine ya Karatina cieruru cia endia athoko na atwarithia anduthi iguru ria interchange ya marwa niguo wira wake ukinyanire kihinyio. Ngucanio cia miberethi ya maĩ iria yatũrĩkirio barabara ĩno ĩgĩakwo, mĩhang'o ya gũthamia waya cia thitima na ngucanio cia marĩhi ma mĩgũnda nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ akũranĩte ta itũmi cia kwĩgucia kwa gũtirihwo kwa waki wa barabara ĩno. Nĩ nyonete umithio mũnene mũno tondũ rĩrĩa kararĩ gacinkũ-rĩ, tũrahatĩkanaga gũkũ mũno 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 nginya mũndũ agakorwo nĩ aretigĩra kũhũthwo nĩ areka atĩa ĩkambidi ũgere kanyamũ gata onai rĩu niĩ gĩkeno gĩakwa nĩ guo marekire gũthondekera bara ĩno niĩ rĩu ngeragaga gũkũ mwena tondũ niĩ ndĩrĩ nguoya kũingĩra kũrĩa bara-inĩ. Ĩno nĩ ĩmwe ya barabara iria ciakirwo President Uhuru Kenyatta akĩrĩkia ikereka rĩake rĩa wathani na mũigana wa ciringi bilioni 16.7. Mũbango wa thirikari warĩ kũmenyitithania na barabara nene ya kuma Nairobi nginya Thĩka, noguo nĩ kuuga atĩ mũthia-inĩ ngari no yume Nairobi nginya Nyĩrĩ itekũhĩngĩcana na ĩrĩa yumĩte Nyĩrĩ, tondũ cierĩ cirĩkoragwo mĩkĩra-inĩ ngũrani ya barabara. Nao tũngĩmera o mũndũ harĩa hena zebra crossing akageria kũrora, tondũ andũ nao nĩwamenya andũ nao mekĩragwo zebra crossing na ũgakora mũndũ arakĩrĩra kũrĩa gũtarĩ, rĩu ũngĩgũthota kũu nĩ wona hau we mahĩtia nĩ maku. No rĩu agĩkorwo hena zebra crossing na hena bump, so thikari nĩ kũrũmbũĩ nĩkũrũmbũĩti handũ ta hau, so tũmĩra zebra crossing harĩa hagĩrĩire. Na nĩ wona mũtũrĩre naguo ũgeka atĩa, wathi wagĩrĩte, nĩgetha barabara ĩno nayo rĩ tũnyihanyie mĩtino rĩ kũ menya nao ndereba nao rĩ we mwena wao igĩrĩki wao rĩ nĩ harĩa hena zebra crossing, mũndũ ũcio akageria kũrora sister na brother yake ĩrĩa ĩ bara. Mwĩhoko wa aikari a kaũntĩ cia Mũrang'a, Kĩrĩnyaga na Nyĩrĩ nĩ atĩ mũthia-inĩ barabara ya kuma Keno gũthiĩ Marwa nĩ ĩgakinyanĩria kĩroto gĩa kwarahũra matũra marĩa mothe ĩtuĩkanĩirie. Ngĩribotera Inoro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kabiti kaũntĩ-inĩ ya Mũrang'a, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.